Nyumba ya Eliud Njoroge yambĩrĩirie kĩbarũa gĩtarĩ kĩa o mũthenya gĩa kũmomora nyũmba ĩrĩa maraugaga nĩ yao mathiĩ magĩethe gũikara kũndũ kũngĩ. Nĩ thutha wa mwatũko ũyũ gũtuĩkania nginyagia nyũmba-inĩ yao hamwe na nyũmba ingĩ iria irĩ hakuhĩ nao. Ona hili ni kuondoka. Sasa shida yetu ni kuhama. Najua kazi ya kuhama ni kubwa. Haha tuikarite miaka 20 na tutire tuona thina toyo. Na riu kuma ira mbura riria irauraga ithaa ria thaa 11 niguo kuratukire. Riria ndirari nyumba riria ndiraumire nja ndirakora kwina mwatuko uyu na ni mwatuka muriku. Njoroge hamwe na aikari angĩ itũra rĩrĩ rĩa Karima matigĩtwo o magĩtara hathara. Indo citu irathuka, nyumba nona ni hathario, ndicoka uria yuma ni afunjikanga. Sasa kwenda kujenga ingine huko, hii mambo yote naharibika. Nafujika. Mwatuko ũyũ wambĩrĩirie o barabara-inĩ ya Mai Mahiũ gũthiĩ Narok ĩrĩa ihinda-inĩ rĩa thikũ 3 hĩtũku ĩkoretwo ĩgĩatũka ona thutha wa gũthondekwo. Hii imetufungia, biashara yetu imesimama, tunaelekea mbali na nilikuwa nafaa nifika Kisii na nirudi Nairobi. So nafaa mpaka kila mweneo wa Kenya, Mkenya ambao kwa ndani ya gari analalamika tuko na watoto ambapo sisi wenyewe tunaumia. Na kwa mwena wa Kajiado County Commissioner ni amenereirie uria andu mataroyo undu uyu no ritu na kumenyerera mioyo yao akiuga ati ikuo nyingi ciumanite na andu gukira njũĩ-inĩ iria cihuraga koira. Unaona mtu anajaribu kufuka mto na maji ni nyingi na amebeba watu. Sasa mtu kama huyo ni mtu ambao tunaweza kuonea huruma kweli? Ni ahinyĩrĩirie aikari kuo gwĩthemana na maũndũ marĩa mangĩcũngĩrĩria mate mĩoyo yao na makĩria aciari marore ciana ciao wega. Also want to advise parents not to leave their children unattended at this time of the rains. And as I said earlier, that where there is a lot of heavy rains, children should keep away from school. Let them stay at home. Kaunti-inĩ ya Lamu aikari kuo matigĩtwo magĩtara hathara thutha wa kĩguũ kũingĩra nyũmba-inĩ ona mawabici-inĩ na gũcũngĩrĩria ũthũkangia wa indo ciao. Akao hakuna, mimea imeenda. Hapa tulipo ni kama tuko kwa camp na kule kwa kuenda chakula ni shida. Tumepoteza miti, mabambuza hapo, tumepoteza nyanya 4 na bado maji yanazidi kuingia mpaka ofisi yetu iko ndani ya maji. Mũingĩ ũkĩhinyĩrĩrio wĩmenyerere kuona mbura ĩno ĩtanyĩtwo gũthiĩ na mbere na kura icigo-inĩ nyingĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambũi wa Macharia.